Maofitha a borithi mwena wa Kiamwangi Gatundu ya Rugongo mekinyitie kuruta mwiri wa muiritu wa form 2 wa cukuru wa airitu wa Kiriko. Gikuũ giake gitigite aikari a itura riri na kieha. Rũĩ rũrũ rwa Gĩthaboko nĩko rũrwaria nĩruo rũngĩheana ndagĩka cia mũthia cia Immaculate Wanjiru, kuona nĩruo eikirie mũthenya wa Kiumia rũcinĩ mbere ya bamĩrĩ yake kũmwetha kwa ihinda rĩa thikũ 2. Kirire thinacara na nuthu akiumagara niĩ na niĩ ngĩcoka ngĩũkĩra. Ndokĩra nĩguo ndoririe akayokĩrire ngĩrwo atĩ nĩ ũkĩra, arora naku, arora na hau rũgongo ha ng'ombe. Rĩu ndamũcũthĩrĩria ndiamuonire. Rĩu nĩguo ndoririe nyina mwareka athiĩ na mũtiũĩ na kũrĩa athiĩ. Wanjiru erikanĩte marĩ na thogothogo na mũciari wake ũrĩa wamũnegenirie nĩ ũndũ wa icera rĩake rĩrĩa maciaro marĩo marĩ kũinũka mũrĩu. Mũthenya wa Sunday mũirĩtu nĩoimire mũciĩ agĩthiĩ haha Kaihĩka, nĩho ahereirwo njohi. Mũirĩtu akua nĩ ũndũ wa gĩthumbũrano kĩu gĩa gũkorwo nĩ manyuĩte kĩ, manyuĩte njohi na arata ake. Thutha wa kũmwetha mũthenya wa Kiumia, ciana cia itũra rĩrĩ nĩcio ironire tari ciake hakuhĩ na rũĩ na mwĩrĩ wake ũracoka kuoneka rwere-inĩ kũrĩa aikari maretire maofitha a borithi. Tũranjia kũmũcaria, twanjia gũcaria mwana rĩ, tũrathire na gũkũ Ngurumo tũranjia gwetha mwana, no kwĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ ũguo rĩ, he kana karokire na karatũra nĩkona tari ciako. Tũracoka tũraumagara tũrathiĩ na gũkũ Ngurumo, rĩu tũratũmana mwana tari ici cirorwo na cironeka nĩ cia mwana. Kĩmwana kĩa maĩ cici kĩroka nĩkĩo ndĩrerire wetha nĩguo kũhota gũtonya harĩa rĩ, ũthiĩ ũtonye ũrore kana nĩ ũkuona mwana ũrĩkũ arathiĩ aroya mũtĩ ahutia gĩkuũ aranjĩra gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩritũ. Ndĩramwĩra no nginya tũtige tuona nĩkĩ o mũtĩ ũcio arahũthĩra nĩguo aroire guoko akĩnya nĩ guoko kwa mũndũ. Mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya General Kagothika gũkũ ciana ikĩũrio itige marakara ma naihenya rĩrĩa irarũngwo nĩ aciari. Matiagĩrĩirwo nĩ kwĩingĩrania na maũndũ macio moru ma kũnyua njohi, ma kũnyua bangi, tondũ maũndũ macio nĩmo mathũkĩtie mũno airĩtu aya nini. Ona mawaganu ma mĩthemba mĩingĩ na mĩingĩ magĩrĩirwo nĩ matigane namo, nĩgetha akorwo nĩ mathomo rĩ mathiĩ na mbere na mathomo, mathome nĩgetha mathiĩ na mbere. Onokorwo ciana nĩ irakĩgera njĩra iria itakĩagĩrĩire rĩ, niĩ kĩrĩa nĩtũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ mwana ũcio akĩaria ona mwĩnake ndũngĩonera maũndũ maingĩ. No nĩ tũgagĩcia no akahirwo ũndũ wa icera rĩrĩ mona maracera rĩ, tokorwo nĩ rĩracũngĩrĩirie maũndũ maya mothe, tondũ mwana ta ũcio rĩ tũtiĩ tuonane na kaũndũ ta kau rĩngĩ, tũtiĩ tuonane na mĩtugo mĩũru. No rĩu ona ithuĩ kũmaka tũramakire na gũtirĩ mũndũ wetĩkagia atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte rĩrĩ arutwo merĩgĩrĩirwo gũcokereria cukuru kiumia gĩũkĩte thutha wa gũikara mĩciĩ kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri 10 nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kĩmani.